Jesu arenda atiriri ni arenda gucoka no kanitha ndihariirie oguo agwika atia na gutire na ndungata cia kuhariria kanitha Ngai arenda gwika undu mweru na undu mweru Ngai arenda gwika riri kindu twitaga replacement ona replacement Ngai arenda gwika replacement ya leadership in the church kuria hujia Bamasi na Kate mukoretwo mukiigua marina ma ministry manene mahigurite ginya ma branches no ni muri macaria mumage tondu one thing ni mamenyerire Ngai biu na makiregera mehia-ini aninire kigongona kia Eli niguo Ngai arenda gwika riu tondu Ngai ni ahete Eli na ciana ciake ihinda ria kwirekebisha na ihinda ria kwehera mehia-ini no makiaga gwika uguo so ni tuguthoma so ni ndauga atiriri some of these churches some of these ministries ni cikwaga kuo uguo Ngai ni areka replacement na replacement iria arenda gwika arenda kweheria the Eli generation riri ni generation kana kizazi kia ahujia ya makoretwo kuo akwitithia ndu Karibu sana mwirori na muthikiria witu kuria gothe ratu tukwenda kuya kamweke aka ukunyita ugeni na gukaribisha thiini wa mitambo itu muthenya wa umuthi nitukenete tondu anyu mwikaraga thi mugatuthikiria tugati ithu twi muno no nikutwenda mutwendete go Ngai munathima na mwikega na tukenete tondu wa feedbacks cia nyire ciothe mukoretwo mwigututigira. God bless you so much. Muthenya wa umuthi tutikite muno ukona ndungata ya Ngai Pastor Neema tukiaria uhoro wa gicunji gia keri uhoro wa maundu mugwanja maria Ngai aracukira kanitha so it's just a continuation na ikondo kionete ya mbere ri irio hau na nituguthii na mbere uko tukiria rathime ndungata ya Ngai. Yes. How is you? I'm good. Yes. I'm good, Bamasi. Yes. Yes. Karibu sana. Na Kate hata Kate hakusalimia watu na Kate hapo. Yes, Kate. Uhoro wako. Nzuri sana. Yes. Nituoka. Twina Kate. Twina Kate. Agatwithia tukigiaga andu aingi. Ni kwega. Kate no uko kwa mitandao eno. Na nigitugi kia mwihoko. Wow. Okay. So na totiaga kwi handu mwihoko. Niguo. Riu turi kuri we utwire atiriri iguru ri no rirarikikika riria no kuri nae. Asa iguru ri nirira rikiki. Ai tira rikiki. Nirira ri gweka atia. Gwecia nirira rifaika. No nirira rifaika. Nira bokunta. Bakunta. Iguru nirira ria. Okay. Tondu Ngai ndakirite. It is true. Na mbere ya twingire hari ndumiriri ri ndukireke ngeithia andu aya mageithie uguo ni ndamugeithia muno eroreri a Bamasi TV ni njitagwo Pastor Neema muhonokia ni Jesu Kristo muhujia wa kiugo kia Jesu na mwili wa nyimbo cia gospel ndire mugeni guko mitandao-ini ni njaragia muno kundu kuingi na muthi ndagicokia ngatho tondu Ngai ni atucokia kwa Bamasi TV. Karibuni sana. Asante. Yes. Riu twihota igwe iguru rirauga atia na mwathani arenda atia tondu hindi onge nitwahutirio horo wa maundu mugwanja maria mwathani aracukira kanitha. Yes. Na ni nyonaga comments cia andu ngona kuri andu mararathimo muno niguo ni kiria ni ndumiriri iyo na riu umuthi ni twenda kumatwara hari the next stage kana party iyo ingi ya ujumbe ucio nigetha tutigatige tumatigite oro uguo tandu matari na mwihoko indo ingi ni twakiaririe uhoro wa maundu mugwanja maria Ngai aracukira ahujia na menye muhujia ri nio makoragwo magitongoria kanitha uguo muhujia angituika gitumumu ri uguo na kanitha nayo ni arumira iri na itumumu uguo ri tutikomatiga hau twenda kumatwara to the next part of that message no Ngai akirakara ri kuri undu ungi Ngai arenda gwika in the church. Okay. Tondu Bamasi ahujia yari matigirie uhoro wa kuhujia uhoro wa mari magithie kuhujagia mbeca ri makingira mehia-ini ri magicirikiana maundu-ini moru nginya gucirikiana na maundu ma ungoma ri o thiini wa kanitha ri makihitithia andu a Ngai ri
aigi ao ona maheo message ya warning re merire re matikwirira Bamasi asa tige makwirira ona tige marathi na mbere na kwirira wara makanitha especially makanitha mama nene re na ndaugire guko gwa kiroho gwa Pentecostal na ni njugaga uguo ndi muhunjia wa Pentecostal ni ndi muhunjia wa kiroho kou nikuo gukoragwo kwina thina uyu muingi muno ndirauga ati guko kungi mainstream gutina mathina na hunjia ona kuo no turamona no guko gwa kiroho re nikuo kwina mathina maingi macio ugakora nginya mahinya ma ngoma ni maratumika riu ona merwo ri wacothererio ria marathi na mbere gwikari matirahera na tikaundu ati mekite mwaka umwe miaka 2 miaka 3 miaka 4 some of these ahujia ni andu mekoretwo makiremera Ngai na makeigiria mehia-ini for many years even like almost 20 years uguo ni andu Ngai akoretwo akirumirira na kwenda kumariria mamucokerere na tondu riu ni hakinyite handu ati matingicokera Ngai ri aria magucokera Ngai ona ndiramenya ni igana Bamasi uguo nake Ngai ni arenda gwika undu mweru kanitha-ini to Ngai nake ni arenda gutheria kanitha ni undu wa rapture kana rapture tumitaga atia na Gikuyu Jesu ni arenda kugira kanitha kuringana maandiko make uria eranire na ni ndaugire ndio kan ndaugire last time no ni ngwenda kuga atiriri ungithoma ibuku ria Mathayo 24 ri kana 24 ri Jesu ni arathire muno na kiario horo wa dalili cia thiko cia muico na kiuga atiriri mungikona dalili ici na ici ri mugaikara mumenyete ati ndi hakuhi muno guka na akiheana dalili icio uria igakorwo na ungirora uria kurathie na mbere thingi mari no ya mahia maingihita tondu Jesu no augire mehia ni makaingiha muno thiko-ini cia muico na andu ni maka wendo wao wendo wa Ngai ni ukahoerera na ni gugoka nabii maheni aria makahenia andu nginya kwahotekeka maheni aria a Ngai aria marugamite mehandite o kwihanda ona ni makahenio ni hagakinya that time yani no mahenio uguo twarora uria kurathi na mbere nituramenya ati Jesu ni gucoka aracoka kuringana na science iria turona riu Jesu arenda atiriri ni arenda gucoka no kanitha ndihariirie uguo agwika atia na gutire na ndungata cia kuhariria kanitha Ngai arenda gwika undu mweru na undu mweru Ngai arenda gwika riri kindu twitaga replacement ona replacement Ngai arenda gwika replacement ya leadership in the church kuria hunjia Bamasi na Kate mukoretwo mukiigua marina ma ministry manene mahigurite ginya ma branches no ni muri macaria mumage tondu one thing ni mamenyerire Ngai fiu na makiregera mehia-ini magituika too familiar with God still in the pulpit na riu andu aya ri matire na capacity kana matire na uhoti kana na kuigiririka gwa kuhota kuhariria muhiki wa Jesu ni undu wa gucoka kwa Jesu agire kanitha if anything no mathire na mbere na kuhitithia andu a Ngai uguo ri nikio Ngai arenda kumeheria uguo ahujia amwe aria mukoretwo mukimona mukumacaria mumage some of those ministries na churches mugucicaria muciage na gwiciria last time ni da gwetirio uguo na omothe Bamasi ni tuguthoma maandiko wiharirie guthoma maandiko ma Gikuyu tida ici ni tuguthoma to ni ndenda turore horo wa Eli na ciana ciake Eli ri ari ndungata ya Ngai ri ari na ciana igiri mwetagwo Phinehas ucio ngi Hofni na uria kurahanika kanitha-ini yo muthi ri noguo kwahanikire hindi ya Eli na ndenda ni tukurora rugano ruu nigetha andu aya magie na a picture of uria Ngai arenda gwika na kanitha uria Ngai aninire kigongona kia Eli niguo Ngai arenda gwika riu tondu Ngai ni ahete Eli na ciana ciake ihinda ria kwirekebisha na ihinda ria kwehera mehia-ini no makiaga gwika uguo so ni tuguthoma so ni ndauga atiriri some of these churches some of these ministries ni cikuagwo kuo na ndikwenda guthie muno no Bamasi na Kate no ndimumakie tondu ona hindi ngi ndaugire ngiuga atiriri kuringana na uria andu amahitithitie andu a Ngai ri na magacambithia Ngai ri amwe nginya physically ni tukumaga ni makwehera physically na Ngai ni ambiriirie tondu Ngai ni gutheria aratheria ni amahete ihinda ria kuigana uguo Ngai ni areka replacement na replacement iri arenda gwika arenda kweheria the Eli generation Eli generation riri ni generation kana kizazi kia ahujia ya makoretwo kuo akwitithia andu
na ni akweheria ginya some of the pastors aria makoretwo makira some of those branches acio ni tao Hofni na Phinehas ciana cia Eli na ciana cia Eli ri ihana inyo na Eli Eli akihenia Eli omuthi akihenia nduri na cio ciana cia keri kana na kia keri noguo marahenia andu tondu the anointing flows from the top na nyingi ma bishops maya na top pastors ri nio mara coach ayangi anini o mamahinguriire makanitha branches uria megwikana uria magutunya andu uria makuhoya ngoma na ki maundu macio mothe uguo Ngai ni akweheria that generation arehe generation etagwo the Samuel generation uria Eli eheririe Ngai eheririe Eli na ciana ciake akirehe Samuel uguo niguo Ngai arenda gwika uguo Ngai ni areka replacement eherie the Eli generation alehe generation ndimitaga the Samuel generation ndugu gupu andu ni manyita wega manyita wega na generation eno ri iroka ri ni ya ahunjia ero ahunjia ero mataiguikanite matoikaine ahunjia Ngai akoretwo agithondekera behind the scenes ahunjia Ngai akoretwo akihitukiria mwaki-ini ahunjia matagutongorio ni mwiri ahunjia matari na meririria ma mwiri ni mambithitie meririria mao uria mandiko maugaga mutharafa-ini wa Jesu oguo matigitahwo ni mbeca matikwiriria washirika ati nigetha matharie nao ni andu mahihitio ni mwaki wa Jesu na Bamasi na kiti jugi atiriri hindi onge gwicira nda kuri handu ndahutiria ngiuga atiri kanitha ya tene hindi ya nda honoka ndigatini jakanini okay kanitha ni yagithukirio na ihenya mehia ni maingiririo na ihenya ndio munini no ni ndirikanaga ngihonoka ndikatini jakanini ri kanitha yari na uthingu na utheru muingi muno na ngiuga ndungionire maundu maya urona umuthi uguo hau ni ho Ngai arenda gucokia kanitha so do you see the reason why aya makweherio no gutingikiaga umwe area tatui remnants kana matigari uguo ri acio matigari no ni makuruta wira na the new Samuel generation no generation ino iroka ya hujia ndakwira ni andu matoikaine andu watachipuka tu wataanza kuchipuka ni mukwambiria kumona na ni makorwo mena mehumbite othingu na ni makorwo mari very loyal to their master to God to Jesus Christ ti andu agwitukania gutwika loyal ni kuiga atia kwihokeka kuri uri ometete na ni makorwo ni ndauga matari na meririria ma mwiri ti ati mati na meririria ma mwiri but they have crucified ni mambithitie meririria ma mwiri ni haria Paulo ugaga atiriri ati we ni akuite ni Jesu uturaga thiini wake uguo niguo wothi na mbere na nigwenda ututhomere Bamasi ni tuingire mandiko-ini nigetha tuone hindi ya Eli ri gwathire atia ututhomere ibuku ria 1 Samuel chapter 2 verse 12 odie ginya verse 17 1 Samuel Samuel wa mbere chapter 2 Samuel wa mbere chapter 2 thoma from verse 12 ukinyie ginya verse 17 kamuhariga 17 nigetha tuone hau ndirenda tuone riri mitugo ya ciana cia Eli na kiria giatumire Ngai arakario nio ginya muico akimanina na kimeheria kigongona-ini na kimareplace agikira Samuel sawa yes uguo tuthomere Bamasi from 12 Ariũ a Eli mari aganu muno na matiathikagira mwathani ariũ a Eli ri no menye nio marutaga kigongona haria mbere ri mandiko mauga atia mari aganu muno na matiathikagira mwathani riu ta wiurie wina muhunjia uri kigongona-ini niwe urarutira andu magongona niwe uraki nie anachunga mioyo ya watu no ni mwaganu na ndarathikira Ngai in fact mandiko mauga atiriri in my English Bible now the sons of Eli were corrupt and they did not know the Lord at matiowe Ngai can you imagine oguo niguo turi na hujia amwe mahana thiko ici Bamasi na njugi atiriri we are having so many turi na so many pastors so many so called apostles tuna so many bishops mario haria kigongona-ini no matire na Ngai na ni backslidden
na nä njä raga cirika atä rä rä rora må no må ndå å cio å rarå mä rä ra na roe mä tugo yake tondå ndegå kwä ra nä agå ire ahunjia aingä tå rä nao ndirauga atä tå tirä na ahunjia ma ahunjia marä kuo no nä anini no aingä ao na no tå rakä ona sarakasi ciao marä na kanitha nene no nä ma backslide nä kä o maranyua njohi nä kä o maratharia nä kä o maracika må ndå akaiya andå nginya ndaraigua thoni nginya å rä a araiya andå thiä na mbere kä oka gä gathiä na mbere kauga atä rä rä a må ndå ekå ruta igongona rä ariå acio a eri mamenyerete gå tå ma ndungata na håma o nyama ä rugagwo ndungata ä yo ĩgaikia hũma nyũngũ-inĩ na nyama o yothe ĩrutwo na hũma ĩyo yarutwo na hũma ĩyo yatuĩkaga ya athĩnjĩri Ngai acio wekĩte atĩrĩrĩ mekaga atĩrĩrĩ ciana cia Isiraeli rĩ nĩ ciokaga kũrutĩra Ngai magongona na nĩ ũramenya magongona hĩndĩ ĩyo rĩ makĩrĩ magongona ma nyama kamũndũ agoka na kabũri gagathĩnjwo agakĩruta magongona make mbere ya Ngai no rĩu ciana ici cia Eli rĩ ciarĩ ndũrĩku na ciarĩ njaganu harĩ na party nyama-inĩ icio rĩ harĩ na party ya Ngai ĩtahutagio nĩ mũndũ na nĩguo Ngai athanĩte ta maguta matiarĩ mahutio nĩ mũndũ rĩu marĩ harĩa nyũngũ-inĩ magĩtherũka rĩ atĩ ariũ a ũrĩa rĩ a Eli rĩ magoka na kahũma in fact mandĩko mauga atĩrĩ magoka na kahũma ka mĩthiece ĩtatũ makaingĩria arabu auga atĩa na mbere mandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ ũguo nĩguo mekaga Aisiraeli othe arĩa mokaga kũu Shilo ningĩ rĩ ona maguta matanarutwo na gũcinwo ndungata no menya maguta nĩ ma Ngai no rĩu marenda kũmarĩa matirĩ na thoni rĩu marenda marĩe nginya kĩrĩa kĩrĩ kĩa Ngai matiraiganwo nĩ nyama icio Ngai augĩte nĩ ciao na nĩguo kũrathiĩ na mbere kanitha-inĩ cio mũthĩ na gũcinwo ndungata ya mũthĩnjĩri Ngai yokaga ĩkera ũrĩa ũraruta igongona atĩrĩrĩ nengera nyama ya mũthĩnjĩri Ngai akehĩrĩrie ndangĩtĩkĩra kwamũkĩra nyama ya ndugo kuma kũrĩ we tiga o niĩ o ĩyo njĩthĩ 16 kauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio angĩacokirie atĩrĩ reke twĩke o ta ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ ũcio angĩacokirie amwĩre atĩrĩrĩ reke twĩke kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire tiga kuoya maguta ma Ngai etera nyama yaku magacokia makauga atĩa twambe tũcine maguta ũcoke woe kĩrĩa ũkwenda tondũ maguta nĩ ma Jehova ndungata ya mũthĩnjĩri Ngai yacokagia atĩrĩ aca nengera o rĩu kwaga ũguo ngũmĩoya na hinya you can imagine ũrĩa marĩ ndĩari ciana ici cia Eli rĩ Hofni na Finehas rĩ marĩ na ndungata servant yao rĩu nĩo matũmaga harĩ ũguo mathiĩ moerwo maguta maguta marĩa maramakeria na maguta nĩ ma Jehova mũndũ ũyũ arega akauga atĩrĩrĩ ũi igongona rĩrĩ ngũkĩta kũrutĩra Ngai reke nyambe njine maguta arabu ndĩmũnengere kĩrĩa kĩrĩ kĩanyu makauga aca ũgũtũnengera oro rĩu na waga kũnengera oro rĩu rĩ niĩ nĩ guoya kĩa hinya noguo nĩguo kũrathiĩ na mbere maci ũgakora andũ a Ngai nĩ moka kanitha moka nĩgetha ngoro ciao rĩ marutĩre macitũrũre mbere ya Ngai marutĩre Ngai igongona mamũhe worship mamũhe praise mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩ kũrĩa rĩ agakoma nao mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩ kũrĩa rĩ akamatunya indo ciake nona akamahoera atĩ nĩ kũmahoera hĩndĩ ĩyo nĩ kũmaikĩria aramaikĩria ndaimono agacoka akama sacrifice nginya kũrĩ ngoma tondũ thikũ ici kũrĩ na makanitha manene ndakwĩrire niĩ hĩtũkĩnĩtie ndambĩrĩrie ũhoro wa kanitha nĩ ndambĩrĩrie ndio 17 years tũndakwĩrire ndahonokire ndĩ cukuru in high school ndĩ 17 years na niĩ ndambĩrĩrie kũhunjia ndio cukuru ũguo ngĩkwĩra ahunjia njikarĩte nao na nĩ nyumĩte from ministry to ministry we nĩ ũrakĩimagine mĩaka ĩyo yothe kuma ndio teenager na ngoretwo Nairobi ĩno ũguo nĩ nyonete maũndũ maingĩ na maitho makwa na kũrĩ marĩa rĩu Ngai nake akĩnguragĩria kana akĩnyonagia rĩu andũ aya rĩ andũ a Ngai moka kũruta magongona rĩ magatuĩka the victims to these backslidden servants of God
70 ikauga wihia ucio wa ariu a Eli wari muru muno maitho-ini ma Mwathani ni gukorwo ni manyararirie muno uhoro wa kurutagira Mwathani magongona. Ni manyararire muno uhoro wa kurutira Mwathani magongona. Oguo ri matira heshimu ni manyararire igongona ria Ngai. And that is what is happening today. Ashirika marathio nao magakomwo nao Bamasi, I mean na Kate. Ginya madhabahu-ini right in church. Right in church. Toigwita maundu me na magigi marekikika kanitha-ini. Nona haya arafu wakora mundu ni okire na igongona riake kuri Ngai mundu akiruta wangiko ni mbeca kanona indo ciake auga atiriri nie ici ri ndarehe nigetha irugamire wira wa Ngai kuri wira wa Ngai uria Ngai endaga mutungatiri mbere ya arie kiria kiri giake ri tonake akirio na gasehemu ga kuri ari tondu akiritwo akirio madhabahu-ini ri kuri wira wa Ngai uri supposed kurutwo wira wa winning souls kuri na crusade cia gwikwo kuri na maundu maingi muno magwika na mbeca thini wa nyumba ya Ngai nigetha wira wa Ngai uthie na mbere no urakora some of these kiriari ahujia yari ni andu akoroku muno oguo matuaga mbeca ciothe ri ni ciao metongetie na kiria kiri kia Ngai nona mundu araka nyumba nene runda mundu enda gutwarithia gikari kiria kinene no maundu maria mari kanitha ma wira wa Ngai ri matirarutwo ona ciana cia ngoria iri na atumia ndigwa ri matiracugurikirwo no andu no mararehe indo ciao na sadaka na taithi kanitha-ini no ni ciao ni cia muhunjia so Ngai ni arenda kunina uhoro ucio na kunina na njira ya kumeheria nigetha arehe kizazi kipya gikuhota kumuigua ni tuthie mandiko-ini mangi Bamasi tuthie riri yes First Samuel chapter 2 chapter 2 verse 27 tuthie ginya 35 hau twamba tuona mahitia kana mehia maciana cia Eli na kiria gigutuma Ngai ameherie ki hari oguo kigongona-ini riu twenda turore uhoro wa Eli na riri munabii umwe ni areheire Eli ndumiriri ino kuma kuri Mwathani hindi iria thoguo Haroni na mucii wake mari ngombo cia kuthamaki wa Misiri ninde guuriirie Haroni riu ni Ngai watuma munabii okay aririe Eli thie na mbere 28 mihiriga yothe ya Israeli ida thurire andu a mucii wake matuike athinjiri Ngai akwa matungatage kigongona-ini giakwa macinagire ubani ho na mehumbage efodi makihoya kirira na nie ngimetikiria meigagire gicunji kimwe kia magongona Ngai akimetikiria mariage gacunji gakiga magongona maya uguo nona Ngai ndamatiganiirie no ni ukoroku uratuma marie ginya kiria kiri kia Ngai kia magongona maria macinagwo kigongona-ini 29 na riu ri niki gigutuma mukorokere magongona na maruta maria njathite andu akwa mandutagire niguo Ngai aroria Eli yes niki gitumite utugirie ariu aku kungira ugakimetikiria menorie na icunji iria njega cia magongona maria andu akwa mandutagira ati Eli ri atugiritie kana ameheshimu sana ciana ciake gukira Ngai akaga kumakania macio nimo mari mahitia mamwe maria matumire Ngai anine Eli thate nie Mwathani Ngai wa Israeli nindendeirie nindendeirie mucii waku na bara makenjokere hau nie Mwathani Ngai wa Israeli ninderiire mucii waku na bari yanyu ati mugutura mundungatagira ta athinjiri Ngai tene na tene Ngai ni amerite ni amacagura mature mamutungatagira tene na tene riu ni ndarega undu ucio no riu Ngai ni acenjia meciria make oria Ngai aracenjia meciria na tungatiria mwe turi nao haha guku Kenya ni mangira tumikiire Ngai ginya ndagika yao ya gukua no riu Ngai ni akunina ministry icio ni undu ri ndiriteaga na aria mandeaga ndiriteaga aria mandeaga
ate Ngai aritiaga aria nao maramutia yeah. Nao aria manyararite Ngai ri ndirimuonaga ta matari kiene monaga ta matari kiene uguo Ngai niacenjagia meciria na Ngai kuri andu agutharau tondu nao ni matharaurite Ngai ate one tathikiriria mahinda ni maroka riria ndiriuraga ari othe a mucii waku haya no riu nginya gikuo riu ni kiroka ona bari yanyu niguo mutikanagie mundu ona umwe wa mucii waku ugatura nginya ukuru-ini nona riu nginya etagwo premature death na kuri nginya ahujia twi nao Bamasi na Kate ogwo ndauga sadly ti ati ni turamendera maundu moru no ni kuringana na mitugo yao mbere ya Ngai tondu ndirakwira amwe aria mari kuo ni andu matari tha na ni andu mareka maundu mari na magigi ni andu nginya ma sacrifice human sacrifices to the devil ni ndakwirire ministry imwe ndakoragwo ndakwira andu makuaga gukua ni thutha wa kuina praise and worship 6:30 ngorwo ndi haria mathabahu-ini tauni nigetha nyine praise and worship hindi yo nyumire ona guku geto kanyumba njikaraga na kuo guo geto na nduma ona ndigihe nginya mbao kana 10 ria kuhaica ngari tona hindi yo ni ndingiakehire ngari ya ciringi 10 nona ngakihura maguru nginya tauni hindi yo ri ona ni kurarira ndarire mugacoka mugakirwa atiriri kwina ibada ya lunch time iroka mugakiida riu nyingi nginya lunch time na mukongania offerings na kiroko no mukongania offerings na tithe na no andu no marerwo mahande mbegu tugaicoka tukauma hau tukerwo atiriri kuri na evening service nyingi no uguikara nigetha wiki ati oine twari brainwashed tondu makanitha mamwe mandirakwira ni makanitha maratumira mahinya ma nduma ukerigwo we ndwiciragia horo waku ndwiciragia horo wa maica maku ndwiciragia horo wa ki wonago kanitha mihothi iyo yothe Bamasi ri iracoka ciondo icio ciothe cia mihothi cihurite uguo cirahurwo buti ya muhunjia ucio wekiria uguthie kuria ni uhoro waku niguo riu ona kaingi ndirakwira ndarugamaga hari uguo murango-ini na ndonaga nduma ya ingira ni ngambiria kumaka na ndatinda ati nyumba ya Ngai ngiruta wira wa Ngai ni ndeciragia ati ni mundu turahonia kana turarutira wira nona riu thina wakoragwo atiriri ndiriinuka atia gwitu geto bao yako nginya gwitu geto ri ndirirutako riu ndiretagira andu makiuba haria ndimakinyorire haria pulpit-ini ogwo matiko ni doubt kana matikuga ndi muici ngamwira atiriri ndugu kana dada unaweza nisaidia na mbao sina fare lake tu nyonire haria ogwo ri akahe riu ri gacoka gacario ngi wa kuhoya mbao ya gwika atia ya guthie kugura githeri kia mbao ya kurugarugia ngagikira cumbi na ndaga mundu wa kuhe muthenya ucio ri nie ngakihaica ngari ngathie ngakoma kiroko ngokira no tumai ngunyua nyingi ndi barabara o kanitha muthenya mugima hindi yo ri turatumwo takati kandu kanitha ihurite uguo na ni kanitha nene ndirakwira mega churches nona all service na mihothi na toindo turendio mbeca icio ciothe ri mutina right ya kuria cithiaga ko muhuko-ini wa muhunjia nona arafu gakora o andu aria mari hakuhi na muhunjia ri no marakua vifo vya ajabu uguo niguo ngwenda kuga atiriri andu aya maundu maria mekite ri matingituma Ngai amohere tondu ona ori they have gone too deep matingihota kuma mehia-ini macio yeah you know some of them ni mathondekete kana ni mekirite covenants ni kuga atia irekaniro na uthamaki wa nduma uguo matingiuma acio angire ni mamenyerire ni backslide riu they don't care they don't care uguo matingihera uguo kuringana na maurito wa mehia mao ri na maundu maria mekiire andu a Ngai ri nikio Ngai nake akumeka uguo so premature death so some of them meguthie na nyumba ciao citira kirathimo ona nyumba ciao na ciana ciao oria makoretwo magika ciana cia cirikari na ona uguo Ngai agwika ciana ciao riu ni tuona gikuo ni kiambiria kuingira Ngai akauga atiriri ona gutire mundu wa nyumba ya Eli
ukona ukuru wake Ngai ari maninaga kabla so be very very careful ahujia ni matwike very very careful mundu kuigua horo uyu ri wika maundu macio ri kaba erire tondu kuri uru uroka judgment ni iroka chapter 3 thoma from verse 1 riu nitwakinya riu hari Samuel nona riu Ngai ni atwira Eli na ciana ciake itwira na merwo ni uhoro cio ni uguka na ni ugukinyanira riu nitwone Samuel agitwo hindi yothe ri Ngai aramahe warning naka aramahe ihinda ri kana getagwo Samuel ri no karaharirio ni Ngai all this time nikyo nguga atiriri Ngai ni ahete andu aya enough time hindi njiganu nona ugikona Ngai akinyete handu riu ha ku judge mundu ri akoragwo muhete ihinda na ni ihinda iraihu tondu ririkani atiriri Samuel nyina wa Samuel hana ri nigetha akorwo ari na ndaya hana ri sorry ya Samuel ri akoraga athiaga Shilo gucaria Ngai no akoraga githiti Eli mwakiona Eli ni ikarite muno kigongona-ini na nikio nginya aramenyera Ngai riu Samuel ni gaciarirwo na no karakura ni hakinya handu Ngai arenda kugarurania maundu riu eherie kina Eli na rehe Samuel Samuel ni kaberia kuigua Ngai ta thoma from verse 1 othie First Samuel chapter 3 yes. verse 1 othie nginya verse 14 ndiguko interrupt muno matuko-ini macio riria kamwana kauti Samueli gatungatagira mwathani gakionagiririo ni Eli gutiakorirwo kuri na ndumiriri na cioneki nyingi kuma kuri mwathani na riri tarekenya benjuge kaundu yes Biblia ya Githungu yugaga atiriri now the boy Samuel ministered to the Lord before Eli urikane Samuel ni karehetwo ni nyina haria kigongona-ini nyumba hekalu-ini nyumba-ini ya Ngai ni karutitwo ta igongona and the word of the Lord was rare in those days niguo mandiko maugaga ati kiugo kia Ngai ri kana mugambo wa Ngai ri ndwari muiguiki kana muoneki thiko icio and that is what is happening even in the church of today andu mari kweherera Ngai na mehia makaingira kanitha-ini ri mugambo wa Ngai ni weheraga nikio urona andu makihenio andu marabrainwashwo andu magekwo maundu no matiragutuka tondu na mugambo wa Ngai ri matira uigua it is not there Ngai ni eheragira andu so the word of God was rare and there was no widespread revelation to be na mbere niguo kanitha yo mothe ihana thiko icio na gukora muhunjia wa ma ndirakwira ni guikaranga na nyingi ugikora muhunjia wa ma no ari na kiugo kia ma kwanza kiugo deep tena utaka ni wachache sana ni wachache sana okay verse 2 na riri utuko umwe Eli uria ihinda riu maitho make mari hakuhi kura akomete haria akomaga nake Samueli akomete hekalu-ini thiini kuria ithanduku ria kirikano riaiguitwo utanakia otawa ugiakanaga ri mwathani agitana atiri Samueli nake agicokia atiri eni uyu haha agitengera kweria akiuga atiri eni uyu haha ndoka tondu ni wanjita no Eli akimucokeria atiri ndinagwita thie ugakome koguo Samueli agicoka toro agita verse 6 mwathani agita Samueli ringi kamwana kau gatigana kumenya ati ni mwathani wagetaga tondu no kanini tondu mwathani ndaririe ringi mbere iyo koguo agiyukira gagithie kwi Eli akimwira atiri eni uyu haha ni ndoka tondu ni wanjita no Eli agigacokeria atiri muriu ndinagwita coka toro maino wa kanana mwathani agita Samueli rita ria gatatu nake agiukira agithie kuri Eli akiuga atiri eni uyu haha ni ndoka tondu ni wanjita hindi iyo Eli aikimenya ati ni mwathani wetaga kamwana
kau no na Bamasi nyambe ngutinie yes na Kate nira take so long kana ni kuraikara muno ni kuroya ikahinda karaihu muno ndungata no ya Ngai ingikahota kugutuka imenye ni Ngai uretana ni Ngai urariria ni Ngai urariria Samuel tondu mato make makiroho na mo ri ni mahingikire na maitho make makiroho na mo ri ni mahingikire ni amenyerire Ngai ningi haria kigongona-ini ri ni mahitanirie na Ngai nona na kiria aracukirwo ni Ngai ri kwaga gukania ciana ciake no undu ungi ni ariaga sacrifices cia Ngai sacrifice iria ciarutwo haria to ciana ciake ciariaga ona cia uria cia ona sa Eli mwenyewe ona kenwa araciria yes so it is ni mundu backslidete ni mundu moranitwo na Ngai no ari oku ari nyumba-ini ya Ngai na ari okigongona-ini ogwo it is taking him so long to realize ate kana karetwo ni Ngai kogwa ikera atiriri coka toro na agwita ringi ugatiri aria mwathani ndungata yaku ni ithikiriirie Samuel agicoka toro mwathani agithi akirugama hau agitana atiri Samuel agicokia atiri aria ndungata yaku ni ithikiriirie 11 mwathani akimwira atiri ni gwika undu thiini wa Israeli na mundu o wothe ukuigua ni akamakio niguo ati ni gwika undu Israeli na mundu wothe ukuigua undu uyu ri ni akumakio niguo twathomire handu hangi ndacite kiugo giki Biblia iria ucio uria my host yari nayo yauga atiriri kaundu ga kuraraka andu matu ati Ngai ni agwika undu Israeli undu ukuraraka andu matu undu ukumakia andu verse 12 benya ucio ri niguo ngahingiria yes 12 benya ucio ri niguo ngahingiria mucii wa Eli maundu mothe maria njaritie kuma kiambiriria nginya kirikiriro 13 nigukorwo ndimwirite ati nigutura herithagia mucii wake tene na tene tondu ariu ake majageire gitio Eli niamenyaga ati nime kaga uguo no ndaigana kumakania ni undu ucio ni ndihitire mucii wa Eli ngoiga atiri gutiri igongona kana kiheo kingihota kweheria ituiro ria wihia ucio. Can you imagine Kate? It is very very serious. Uyu ni undu wina kiria wina urito muno ate gutire tatuthomera ringi Bamasi verse 14 tondu message iyo ri no urito muingi ni undu ucio ri ni ndihitite Ngai ni ehitite mucii wa Eli ngoiga atiri gutire igongona kana kiheo kingihota kweheria ituiro riria wihia ucio. Gutire igongona kana ginya sadaka kana ginya mahoya tungihoera andu aya mahote kweheria judgment ya Ngai mahote kweheria judgment ya Ngai no ne ndakwira ni undu wake ni undu wa urito wa maundu maria mekite na on top of gwikari matirerira andu amatingirira Bamasi ni mahenetie andu ihinda iraihu ni mekite waganu kanitha-ini na kigongona-ini ihinda iraihu na ngikoma matiririte up to now matikwirira nikiona kirona Ngai ni atua itua akauga nanie ni kumunina ngumunina hi mundu no athie na mbere na gwithomera nigetha amenye hau hangi hathire atia no after that ni gwathire kuri maundu maingi mahanikire na riu ndirenda tuthie tuone muico wa Eli ahe ohoro uyu wothe ri na Ngai aikara akimuheaga warning ri na nginya riu ni atua itua na akauga nie gutire undu ngihota gutuma jejie meciria makwa ni undu wa maundu maria andu aya mekite ri tani tuone ithiriro ria Eli rihana atia uthie 1 Samuel chapter 4 ni undu wa mahinda ri tuthome from verse 12 na tukinyie verse 18 tuone uria mucii wa Eli Ngai akiutuiriire na uria Eli athiri akininwo ti ati ne Ngai wenda kumunina uguo no Eli niwe weninire ona ciana ciake no cio cieninire oguo ahujia au muthi nao mareka na riri mundu wa muhiriga wa Benjamin
agitengera oimete bara-ini agitengera kiuma aumite bara-ini agithie Shilo agikinya ku muthenya oro ucio reke nyambe ndarĩrie hau njĩre athikĩrĩria aya atĩrĩrĩ rĩu nĩ hakinyire handũ Israel mathiĩ bara-inĩ kũhũrana na Filisti na makua nginya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro nĩrĩo rĩamaheaga victory kana ũhotani no nona nĩ mahĩtanĩtie na Ngai no mareciria atĩ mathiĩ na ithandũkũ rĩ nĩ makuona kĩ victory kana ũhotani wa Ngai na matiramenya nĩ ũndũ wa mehia marĩa mekĩtwo kũu ũguo rĩ kũu rĩ Ngai nĩ amatiganĩirie tondũ kũrĩ ũndũ hapenaga Bamasi atungatĩri aya rĩ reke njarie ũhoro wa atungatĩri aya marĩ kuo mahoithĩtie nginya acirika ao Ngai ingĩ na makamabundithia mehia makamabundithia kiria ucerati niki umaraya makabundithio maundu maingi ona hindi yo ya akina Eli na Hofni na Phinehas Eli na ciana ciake ri noguo kwari nona aya moka kurutira Ngai marakomwo nao o kanitha-ini ndiramenya no ona niki giatumaga metikire uguo ri wameshirikishwa katika dhambi nikio rona Ngai to Eli na Phinehas na Hofni maraninwo no nginya arumiriri ao uguo ri ni mathire bara-ini by the way Afilisti ni mokire kumahura na magithie bara-ini na andu a Israel makiuragwo muno tondu ungithoma verse 10 ri mandiko makauga atiriri ati Afilisti mahurirwo na Afilisti 30,000 ri foot soldiers 30,000 neo magoire muthenya ucio you can imagine 30,000 Israelites neo moragirwo riu ri hari mundu umwe wetharire bara-ini na niwe uyu wathoma horo wake verse 12 agitengera nigetha akihe Eli ndumiriri iyo ria kuria bara-ini gukihana na niho wathoma riu thie na mbere verse 13 yes Eli agikorwo aikarite giti mukira-ini wa njira Eli nake ri ni arenda kumenya kuria bara-ini kurathie atia ogwo ikarĩire gĩtĩ kĩraihu ayetereire ndumiriri akimenya uria kurathie acũthĩrĩirie tondu ngoro yake ni yatangĩkĩte muno ni undu wa ithandũkũ riu ria kĩrĩkanĩro tondu aya ri ni makuire ithandũkũ ria kĩrĩkanĩro rĩrĩa riarĩ hinya wa niho hinya maritumagira tari sign ya the presence of God uguo ni maramenya ni Ngai mathie nake na hinya wa Ngai wi hau uguo riu mageciria mathie nario ri nirio makuona ki ushindi oguo twauga no magithie and then things turns to be something else riu Eli ni aramaka ni undu wa kĩrĩkanĩro ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro gũthiri atia nĩrĩ maheire ũhotani kana gũthiri atia nĩtũigue nake mũndũ ũcio warehete ũhoro agicokia atiri Israeli ni morĩire Afilisti na andu aitu ni moragĩtwo muno ao acio Ngai akoretwo mwena wao ri magatura mahotanaga ni undu wa gwathikira Ngai na kwendana na Ngai ri riu matiga Ngai ri na mamunyururia ri Ngai nake ni amatigire uguo ni mahurirwo fiu ni mahurirwo ningi ri ariũ aku Hofni na Phinehasi ni moragĩtwo ati Hofni na Phinehasi ona matina honoka uria mathia makahonoka to Ngai ari na marakara na ni arenda kwĩrĩhĩria na kujaji ũru wao nao ni makuĩrĩirie bara-ini niguo na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ni litahĩtwo na nginya ithandũkũ rĩa kĩrĩa ri the ark of rĩa twatia na Gĩkũyũ ndiretwo ithandũkũ rĩa maathani ithandũkũ rĩa maathani ri rĩrĩa ri inawakilisha the presence of God ri ona rio nigetha Ngai amaconorithie ri ni rikuirwo yani ni kũmonia atiriri nie ndirĩ na inyuĩ at all na by the way Bamasi na Kate niguo kuhana kanitha-ini thikũ ici reke ngwĩre andu arĩa ũrona kanitha-ini especially kanitha ici cirĩ na maũndũ macio na kanitha ici cirĩ na mehia na kanitha ici cirĩ na sarakasi nyingĩ acirika acio mena thĩna mũingĩ mũno acirika acio amwe ao nĩ arwaru na nĩ mĩrimũ marogotete nĩ ũndũ wa maroho marĩa marĩ kũu kanitha-ini na maroho marĩa mahoithagio angĩ mendagĩrio maĩ ma kũnyua
mai macio ri mari na demonic powers and demonic spirits. Ni andu aigana njiguite magurite mai macio maretwo ati maji ya baraka ati wanyu ati anga ni ukuona muujiza wake mundu wanyu akuma hau uguo andarari na murimu no ni ho murimu wambiriria neguo kihiko giake kirari na kirari kirugamu no hau niho mambiria kwitaniria na mutumia kana na muthuri wake haka maguta macio marenderio ri maguta macio marakenderio ri hau niho ambiria kurota iroto cia nyoka na na guitagwo tuko ucio ngere wakora ni athioro uguo ni anyitwo ni kimurimu nikio kiamuikia kaburi-ini ni ndirakwira kuria ndari to ni ndahitukire ministry kada ndirakwira andu makuaga gukua na tiguo cia kawaida ikuo mysterious ati akumaga ministry ta mwanake ongi twahunjagia nake in one of those ministries akumaga ministry ari mukira-ini wa bara ri ngari ya mugira just like that ngari ya mugira na akua haya kaire twainaga nako praise and worship ri ati gakuriaga mucere gakumite ati anga kwika akuria mucere waingira mumero ria wariera gakuo oguo getagwo masi akuo oguo yani to maundu twa oguo yani mysteriously and prematurely nyora njiraga ngai atiriri ngai ni wega tondu ndigiwa I'm not lucky but I'm blessed ni ndimenya niki yatu okay no juye ni ministry ni ministry ria ngai ekirite thiini wakwa niyo yatumire ngai arege nani tondu most of my colleagues aria ndathire nao twakoragwo nao ministry ni icio na mari andu anini muno twari very young twari in our early 20s late 20s all the way ginya miaka hau uguo tugithie 30 they died in those ministries makwereire ko matierutire tani reke ngwire makdonire magikua I'm telling you na maundu mandiraria ri maingi mao mamonejaritie in my channel ni ndariti uhoro wa maundu maya so washirika aya oguo urona kwina gitangiko no horo wa gikuo kiria kwina nyumba ya Eli na defeat and all that na God's judgment na ngai kumatiganiria noguo kuhana makanitha-ini maya goko gutarahoywo ngai goko gwatwikire ni makanitha ma ukora so those ashirika acio they are really suffering so ina mbere nigetha turekie 18 riria mundu ucio agwetire ithanduku ria kirikaniro Eli agiturukana na mwena-ini wa kihingo oimite giti-ini kiria aikarire nayo ngingo yake ikiunika agikua ni undu ari mukuru muno na agatunguha atongoririe Israeli ihinda ria miaka 40 mirongo ina. Can you imagine Bamasi? That is very sad. Tafadhali tuone kuigatura ne kurekia turarikia ri tacokera muhari ucio tondu we no rito na we na kieha ati mundu wa ngai waturite atumikiire ngai arekireirie ministry yake na maisha make na njira ya thoni na njira ya kieha na njira ya atari na ngai tukucokera kama-ini wa 18 yes riria mundu ucio agwetire ithanduku ria kirikaniro rinyuire tuete ithanduku ria kirikaniro ni rithire akiorwo ni hinya Eli agiturukana na mwena-ini wa kihingo agiturukanira guturukana mwena-ini wa kihingo he fell yes oimite giti-ini kiria aikarire guikarire giti-ini uguo nigetha kiheo habari aiguo ria gwathie no guturuka turukire akigwa thi yes nayo ngingo yake tondu akiri mundu munoru nake ndukiri ni makirite nyama na makaria na maguta ma ngai icio no cio ikumanina ahunjia icio no inyu ikumunina ahunjia ya maheni na ahunjia kora gutunyaga andu ikiuneka ngingo ikiuneka nonoru wake agikua ni undu ari mukuru muno na agatunguha ona ni akoreire kigongona-ini muno na akamenyera ngai kumetha tugutwika familia na ngai na after 40 years uguo niguo ministry yake yathirire na thoni na igithira in a very sad way on a very sad note na niguo ngwenda kurekereria njire ahujia wenzangu yes please ahujia aya mwambiririe wega na riu muthiete muthukite twathoma maandiko macio mothe nigetha muhote kuigua nigetha
ona ungikorwo mehia maku makinyite ha no hihi uhote kuririra Ngai akuohere na akwehererie judgment tondu ndauga judgment ni roka mutingitora mutunyite andu a Ngai mutingitora mucambithitie ritwa ria Ngai Ngai ni akinyite handu ha kunogio ni inyue hihi no wicirie ati no uhote gucenjia mithire yaku no ririe Ngai tondu no akuiguire tha the reason why Bamasire wonire Elire ndoheirwo ri na Kate the reason why matioheirwo ri guti handu twathoma ati ne mahendie mehia mao kuri handu tutanathoma na hau uguo no kuguo the twathoma mundu ni athie thomere no like chapter is it chapter 2 or chapter 3 haho uguo Samuel agoka akariria Eli akamwira uria ararire Ngai yake mwariria to Eli ni ga Samuel gokira kiroko ri ni gathire kuri Eli na niketigagira kumwira uria konirio tuko no Eli agigathingata muno basi gakimwira no uria Eli augire atiriri angikorwo uguo niguo Ngai atuite ri wendi wa Ngai ri ni ugikike niguo augire ni haria tutari na mathaa ma guthoma ahe ndumiriri handu hau agwe maguru-ini augi atiriri reke ndaile Ngai ahota hihi kunjiguira tha gutire handu tuona Eli aripentire kana kira Ngai njohera kana ndekera mahitia makwa ni ndatuona ni meamua ni gucenjia gutire handu mekiri uguo so the same thing no niguo gukiraga hujia wenzangu atiriri hihi no uhote kwenyihia wage kuhana ta Eli ugi atiriri Ngai ona mehia makwa matunihitie uguo ri ni ndamenya uri watha na no uhote kunjohera ona Ngai angiaga gucokia na kwambararia uria akwambararitie ri ndagukunina at least no mwaga kwirira kuri kuninwo kuroka ministry icio cianyu cigucario ciagwo some of you ona muri arwaru Bamasireke ngwire ahujia ya nene acio mayiti andu maforeti andu acio maririti andu Kate they are sick ndemu kwamberia kuigua horo wa amwe mena cancer cimarite Ngai amahurite na mirimu iyo niyo njira Ngai aramanina nayo wona so niĩ ngwiciria nitwarikia na nitwaheana ndumiriri ati Ngai ni areka undu mweru oguo ashirika na andu a Ngai ri na kanitha ya Jesu Kristo ri igie na hinya igie na matumaini kana igie na mwihoko ati kuria mbere kwina ki kwina mwihoko utiguthie kanitha ndi guikara oro uguo ikarite aca mehia ni maguthira na the next time ndiroka ri tuguka turikiririe message ino na ngoka na message irauga atiriri thutha wa Eli kweherio kigongona-ini ri na Hofni na Phinehas kweherio ri na Ngai ambararie the Samuel generation ri ambararie team egi yahunjia ehokeku ri kanitha ekuhana atia uguo niguo ndu ria tugoka kwaririria next time nigatha andu magie na hope ndienda gwikira andu a Ngai hinya ndimenda atiriri ona inyu mutathia kanitha tondu ni andu aingi muno matarathie kanitha thikũ ici ndu agutwika discouraged kanitha ni ukwagira na Ngai ni arathambia kanitha wake na maundu meru ni magwikika na uthingu ni ugucoka kanitha-ini oguo mugie na mwihoko mutige guthie kuria ati muthenjage mburi mutige kuikara nyumba ati munyuage njohi mutige gucoka ucerati-ini kuria maumite nduma-ini giai na mwihoko it is just for now no Ngai areka undu mweru na ni Ngai aratheria kanitha yake ni ndarikia Bamasi tutigitikiria uthie utahete andu aya namba he mundu ngenda kwaraniria nawe maybe ungenda kurikarikira ndeto-ini iyo muteithie na namba yaku yes ni nguheana namba yakwa ya thimu ungenda kunyitana namba yakwa ya thimu mwiroreri ni 0721938839 reke njokere 0721938839 na Bamasi no unjikirire hihi haha uguo na bado mere ginya na YouTube channel na ndire andu aya atiriri no maginyire ndi channel ya YouTube kuria hunjagia na kuria njaragiria andu na ginya ndumiriri ici ciothe cirio YouTube-ini oguo no munginyire on my YouTube channel hau oguo wona woka YouTube sharia Pastor Ann Neema
pastor in full, Pastor Ann Neema oguo tu na ni ukunyona hau oguo na ne nyinaga by the way ni nyinaga hena nyimbo ciakwa cia Gikuyu hau oguo irathimaga andu nyimbo ndatungire Kate ria ndageragira maundu-ini maritu muno maundu maritu muno ndagweta hanini uhoro wa my child abuse and all that na nyimbo icio ndacigeragira ndimwaki-ini munene uguo hau on my YouTube channel hari na nyimbo ciakwa cia kumeria andu hari na nyimbo cia Gikuyu hari na nyimbo cia Githweri na ciothe cirĩ na translation ya English so that anybody and everybody can be able to understand the message. Wakinya hau uguo channel-ini yakwa please ririkana gusubscribe nĩ ũndũ wake nigetha ndarekereria video ri o yothe ri ndigakuhitukagire isikupotele ama ndigakuhituke isikupite no hotage kumiona. So may God bless you people of God. We love you. Reke tuonane next time tuke turekerie message hiyo. Asante sana. Be blessed. Kiti tukienda kwa hili Eni my take home ahunjia aria metukanitie mamenya ati Ngai ni aratheria kigongo na ndikorwo makigwitheria makunino ta Eli koguo mundu ni kare eiguite. Santeni sana ni kwirorera Bamasi na guku kwa gitugi kia mwihoko ndiraugire ndirimurehagira hope aria maregwa ta makwite ngoro na njitagwo Kate Infinity. Asanteni sana tuonane again the next video. Asante.